Mbugi Matu. Aya, uretu na turanyona. Ni tondu maundu maria marathi na mbere gukuga cabi. Make. Rimwe ndirarigwo no maundu mumutiega tondu ni muturire uguo niguo muturire ohana kuciria. Riu muturire warito ukona uritoheria nginya andu aria angi. Aca ni maundu makwa personal no. Urakiuga maundu maku personal magithite nginya miciene mundu gutomararo. Acabi riu tamenya ni ndienda ndeto cia maundu manaku. Tiga kuga ndurenda ndeto, wanda hu aturaga ku. Riu ri wanda hu waku ri githe tu wagiru kumenya kuria thi. Ni ndamwandikite. Kaidaki mwandika kaidaki no kanake gwake. Ni urariria uru. Tiriri ni diu ona diuma na muroto wa kwariria uru gacabi. Ugithukia gwakwa ri werekeire guthukia gwakie. Githukia gwaku githukia gwaku. Akire wandikire wanda hu gete kumutonga manga South Africa, gete kumutumanga mai mai kanako. Riu ri gacabi witikie mwena ohoro ni mukanyonie maundu ri. Tiga gwitwo mu Christian. Ndakihe mundu wira ri. Kahindi gicoka mainu kanjoka ama kumenya kuria mathiaga. Ni mawira mana kumaya uratikana mararo tari utatumuhane gacabi. Ati gacaru. Yeni. Gacaru ni mundu murakaru muno. Kierenda komago riri. Arafu. Akomaga giti-ini. Ndero na mieri iyo. Riu akirara giti-ini ri. Riu ri mararorokira kwa. Mararorokira riri. Guti kitu maindukaga nakio. Riu ri. Andu agacabi ndimari haga guthe uria kwagiri. No tie kunyunira ritho. Komareha wega mundu no ari gwacoke twikete kindu ainuka nake gwake. Riu akona ni kwenda thayo na gacaru. Ubute kiere. Riu mukinyete handu kwanja watu wajende gutuma watu mukia manike. Ni gacaru atuma. Atira ndarathie ku tondu ndathie kugutiagira ri. Abothie kuo oreka ni ekwe. Gikuyu-ini ri. Kiama gitumana guku riu. Ni mundu gitumago kana no. Gike tikiko gikuyu-ini ni itura-ini. Riu kinya mukaru gutumagirwa atumia muku makarera kiama. Wa gutumirwo nginya ihe wathaka. Ni ndera we. Tikwaga tondu riri. Riu muthuru wakwa na mieri igana. Urenda ndikikiere ora kwa wanda huhuri ni gwetu gukuriti. Ni gudakuria atiri gacabi. Gatwarie ma. Teka wega tia kwanja mai futa kiere. Teka atiriri. Ni ndikwenda haro nyingi na ndikwenda karagaca na kanua papa. Ngera he mwiritu ucio gutwa njiroi akunegere petikasi ya ciringi 500. Ya gutwara ku. Ni ndikwendaga pesa rugano ni rumwe. Ni urafuta kiere ka ndiramufuta. Atiri gacabi. Ndina maundu maingi muno mutwe. Maundu wena more ndathi kwira gacaru. Ndakifuta kiere tena ndioneta mahitia make. We nawe guthekia. Kokora na wona ari oru. Ginya mararo. Ginya thuo mwaki mararo. Mwakinya ni dia ko thathu. Kego hana atia. Ndugiethe utari na maundu maya maingi. Kana ukihore Ngai agikuhe guthuri. Riu ni ngwethoka ni gwethana. Ni ure we hari ukinyete ri no wethire tondu ni ukirite hari hagwethwo. No wethire mundu no we ungedeithia to mararo ni ngereti no menya arabu ndingithura mundu ina mbeca riu niki kiraguthaiki ndu we nawe na maundu maingi tondu ariri riu we no uguthie ona tondu akwira uthie ugethe mundu ungiambiriria atia no eka for example yes Oranyu. gacabi Ni kaga mutirameigua ni ndirameigua nona rekerete ati arenda ni muthuri aretha riu ndio Yeye no kone yekuona na ni nyuma na huwa mararo tiete oguo na riu mararo ni ki gitumite athuke oguo ndio kana ni batugutuma kuriwe muratuma na twahitania nake murahitania kina kuje mararo agite kinya ate ndo imagine mararo akenyunira ritho ati ni ndi warika riake tamukani gore nyenyora mugitheka theka nake uri kikira muthekia yani makandiga amothe ni muthenya wakwa ni mwega biu yani arakunira ritho mararo ndangiconoka ndakige kinya na thoni niere ona ni kabani akiregete na 350 ciakwa kuri we aronirwo ritho urauga 350 icio ni ngukere no ndigagicigwe hangi ni amenya kinya kierenda murihaga ona ni gacaru kundumite ku ndari haginya kere gwa gacaru wone guthira kurathire kaindi mwire na riu nake kiere kari mukigwa ati o hindi arokaga ku ati guru na nyuma tagutuiria tondu ri ho twika ndirakiona muri o ciana no na iguciaria ciana ire ku ciana ire ku gacaru yerere aicio itigakiume na niĩ ri akomaga giti-ini niki twika ni gukiaga mbeca ndaigua na wiki ici giti-ini kiere riu ndagaria kwaria na mararo tondu ndarora ri mararo ni worate micii itu wata huvu ri wakwa ri no heketie kwiyanika no wanda huvu niki nake ati niki no we kuria turaga ka mutura nake
atirere githe tu mutumia wa wata hu ndake mwira ate ucio maratorwo warika ria nyuno mumukanie haya mararo angena kiundu na ndui ndenyu mukumenya no riu ndagikwa ate ti kwega itura tiriega ona ndacererwo he tundu ngwikaga hau kidogo ndagika 25 kuma haria workshop ini ukinya pole munene riu ri ndirenda uhe kaofu o kanini he kaundu kanyita agent ati nguhe ofu o kiumi kiu kirathiri githi ndia kuhete thiku ithatu asa ni kaundu itangota riri kweherera please kaundu ka agent kaundu ka mucii arafu no riu workshop gutigwo nao ni ndeciritie undu ucio muno wa workshop ya tondu at least ndona thaa ici kwina wira ndingenda iko ningi ndirathie thiku nyingi no thiku igiri arafu ri ndirakuhe thiku ona tigiri ona ndigikuhe ona mathaa meri ona ithaa rimwe arafu anto ugo ngwendaga ni ngwendaga uhe at least ka advance ka 10,000 he taigwei karura ni rui na kuora ni ndiandiku nguhe ukiuhoya ofu ya thiku igiri na njoke nguongerere ateka 10,000 ekamuna atare kuhoya go mbeca ekamunguaga ati andu aya kira muthenya ongerari ha ndamuna ngira 10,000 icio wena ni 10,000 hehewi no ngiye tukigwa thoni ukirikia 10,000 bitakire nyingi hari we boss ti nyingi na ndirege ni oakinenga mucara-ini riu ri kaigua muthaka na wira uyu wakwa niki ngutura ndimuinagira karuimbo kana mwenda ndute karumbo ta gukaraini ni mukaraini no ni kimuru gikigitwo wa tene yes wandika ngiariria no ni tukwaria icio ndagika iyo ingi ndekere wanjuria atiriri no ingitiga ri ni ngwibangite at least uyu ni oyu kuruta wira wega biu niwe ngurehete at least ukiandugamirire okay yeah yes ni njitagwo mararo nawe witagwo atia sitago irimu wairimu mostly ndida kurina maritwa ma gikuyu ndida kurina turitwa twa githungu guo koguo taheretwa ni njitagwo Sam sitago Samantha no naginya rito nire line Sam Samantha ti maritwa magi koragwo no makita atia ka Jeremia aga maritwa magi mucenjagie nginya kibande-ine boss uri ugate Samantha ndukae kumaga ngwitirie kaya mwa kunyua kana ni sawa niwe ngwendaga ndugamirire riu ugate no rako kurugamirira ukugita kwenda thiku cigana thiku igiri ndakuhe wiki igiri no soka gere heciro akwandikire ceki sawa ngegerere ni tuthie muthina ati okay gukurugamira ningi muthie nake ngithi akuhe wiki igiri na ndahota gugere heciro ni kiwe nduthie na yena unugire guthie sawa hini yes Samantha ukokuhiri hagwire kaundu wira no ingira officially wira ni undo goko ni wa riu kwira guku ni kwa mararo uko ni kwa Sam riu Sam Samantha no na riu kiora ya do noga zihuriri cigana ngiri 25 siro no gorenda ke wewe wira no wavira je sawa contravening yoru ni wata trespass na gikuyu itakuwa public performance yoru guga kiko kiriko pigia kidogo accountability uko uri adigire akimenya siona nyamu ikone ko madiri no sioreta na thuo thuo ndare kuo ikira yes niki urehe gitita kwirite wikare riuri nducokerie ngai ngatho ni kunyona nducokerie ngai ngatho ni kunyona ni kiongo giakwa ni kihiu cokerie ngai ngatho ni kunyona haha tondu we nduri hari uri ni kiurari uhoro wakio ungimenya uri ucoreirwo we mucii ni guthii urathi ona kaba harire uraikaraga tauni uri wiki
kana rä rwakomborete buroti kanyumba niki uraria thiu no akumenya githemba kiu tondu thu niki kana ni ngiuma tutiganirio wega we urona wega ena acio anabii haha makuti anabii kwetu kiere ena acio muhiriga wa Sara ahuritwo kisi njwire gakoma urari horo wa ndoka ni nginya ngari hari wikai he wikai riri hari wina ng'ong'o hari wi igoti aikarite uguo hana Idi Amini ucio kere ni uramenya uri uroiga we yes kani kio nginya ndiramwitia pesa akanengera good hari kiwanja mukwendagia hera he kiwanja mukwendagia tondu ucio ni nditie mugunda arandira DJ weka ngoma ngirika kana na nyamu icio aranduma cia we itarehe njoya abokire we akanduma taitu na ngarigwo niki tondu ndariitikira kune mbia ri bas ni ruo ruranyuo uri tugwe raini ugwe kaini ugwe na hiki muthenya ona niguo ndeuria atiriri mundu mwene mbogo andu atandatu ti wira thire andu atandatu kari munanda riuri ni nawe na nuona uri uraturaga haria buroti-ini ona ndungirendithia uhoro wa mundu uria ikaragia uri wiki tikabongiroete kiere tikafongira njoete ni thiko mandi no ne gacaru hau ne atabotige ru gwika ati sorry riu ngugaga atiriri nengera 2,000 thie ndore haria makinyitie rugano 2,000 ngakuira nawe no koti uguo ri andu ona no makirihiria ikondu ibia nie kunete matano ma fia ndureke ngune mau uthi undwiririe okoro hena uma awe na uma ona thina uri urongera hori ni ati riu no ngorithia athiete tunyu kwa gendi taunu athie nengera mbia nyambe ngamurore ona ndikwina ndeka 10 na wakoro ndeto icio uraria ti cia mawe nie no njuke family friends ni no njuke ha kumuhenia nie nyamba gutwiria undu na nie ndingiuka ha gukuhingica ma uthi undorere nengera undwiriri wega nengera ona mbeca ekegwire mbeca gutiri undu ciugite ta itio niki uraco ta itio na nicio cia bata nengera ngugaga ukone watigia ma ni matano niki kiu kingi wacokia wona wathi wa munyita ona balance ni ukanjiti na kutumia undumire ona handu ha gutuma ri kaita ngigira hatina thina ona no twicirio ndungi yes storiko atiri we ni tukubanga ndoka tumenye mundu uka ni kuraga tukuraga ri thank you kega kurorere na ngurie ri tondu ni murata guri kari kwara rutite pesa ndithi yakwira ni mugunda ni runi rweko ni runi ruwe arafu wimenyerere muno angiuka itacokete ucunge muno kuguru gwaku ona ngeithi haha cia ruhi aracorithio ni ahiki acio uri ugwikwo urithiagira kahinda haha ke nguthuke ona ndikuna ndeka twendi menyo ra korathie